Kibaro-inĩ kĩa Moi kaunti-inĩ ya Embu hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mũthĩ wa atumia thĩ yothe, President William Ruto augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩgwĩka ũrĩa wothe ĩngĩbota gũkorwo na mogarũrũku gatiba-inĩ nĩguo kũbe atumia mĩeke ya mawĩra ĩiganĩire na ya arũme ũtongoria-inĩ. Nataka wamama wajue vile tumesema katiba ya Kenya inasema ya kwamba wamama wapatiwe nafasi sawa na wanaume katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Na sababu hiyo tumekuwa tukijaribu kubadilisha katiba ndio kina mama wapate nafasi yao katika uongozi wa taifa letu la Kenya. Ruto augĩte nĩguo atumia aingĩ mabote kwĩrũgamĩrĩra na gwĩkũria nĩ aikũrũkĩtie njoberera ya ngombo ya ikundi cia atumia nginya gĩkĩro kĩa 6 harĩ 100. We are going to enhance the money as the ministry works on eliminating and structuring the fund so that we can reach more women in Kenya. President augĩte thirikari ĩrĩ mũbari-inĩ wa mbere kũnyitĩrĩra atumia na mĩena yothe kuona matikoragwo o itugĩ cia mũciĩ ĩndĩ nĩ nginya cia bũrũri. Tumeamua kama serikali na kama chama kuhakikisha kwamba bunge letu kupitia kwa parliamentary group and all the other structures that we have ya kwamba tutapitisha jambo hilo na kina mama watachukua nafasi yao ya uongozi. Rais wetu hawa wa mama ndio Kenya. Hawa ndio wenye uchumi wa Kenya. Hawa ndio wenye elimu ya Kenya. Hawa kina mama ndio wanasongesha taifa yetu mbele. Atumia atongoria thirikari-inĩ mugĩte President nĩ abete airĩtu anini mwĩboko wa kuona kwĩrutanĩria kwao no gũtũme magĩe na mĩeke ya utongoria thirikari-inĩ. Empowerment ya mama ni kitu ya muhimu sana. Lazima tuangalie kuempower kina mama katika siasa, kuempower kina mama katika biashara, kuempower kina mama katika masomo. Na tukifanya hayo yote Kenya yetu itakuwa mzuri. Na wewe, Your Excellency, I want to thank you for seeing the effort of the women of Kenya and finding it necessary to support programs for women. Na tunakushukuru Rais, na tunataka kuambia kina mama wa nchi ya Kenya ya kwamba tuko na tumaini ya kuwa kwa nafasi ya uongozi kwa sababu rais wetu na Mheshimiwa Aisha hapa, wabunge wetu wamesema watatusaidia katika 2/3 iweze kutimika. Maya mokĩte rĩrĩ President amũrĩte mabaruthi 10 atumia na ateithĩrĩria ao kũthiĩ gũtungata mabũrũri-inĩ matiganĩte kĩrĩ kĩonereria gĩa gĩtĩo kĩrĩa mũtumia abetwo bũrũri-inĩ. Ngeribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.